gwa kwina kariua no gwitu hakuhi gututhamia itutware kuri mutumbi turamuthaitha ndagetikire ene aguko gutu ni kwega tonyera kuna oidedo kono gikie mego makuta kwina riua na ni kwega ona gucio na guko studio tulikwina riua ni ndaigua na ni still hele kanyamu tuhariri nigetha ungigua heho ugie na horo waku kanyo ugie na riua na tondu ndona gikombe gya cai mbere yakwa ri Nusi watu ginotana CTV. That's true. Twende pia ndo na nitutugaga andu kurikana na uria Ngai aratuhotithia. Nikuo ni wega no gwi kundu ceraga ukarugirwo kiria woka nakio. Ndiwe ka guku ngukiria muigana wa uria ndoka. Uguo tugona kiria Ngai agituhotithia kirio kunywa kiria Ngai agitutuga nakio tuigue ni tugukurathima. We are there to provide for you. Thank you. Na Ngai ni mwagiriru, otherwise do need CTV na tuguku tuna gibindi giretwo kuri na mwihoko tukite nigetha tukumiririe we ukinyite mwisho kana kona muturio waku totari na kieni ukona totari na jawabu kwina jawabu kuri aria ndimehokete Ngai kana aria merigagirira Ngai ni tondu umwe witu muthenya wa muthi ena wira ni muira wa maundu maria Ngai ekite ni muira ari na mwihoko egukuhe ni tondu nionete Ngai na mugeni witu etagwo Beatrice Wambui na Beatrice Wambui karibu sana nije tagora itagora hafu Wambui na de umowa mumeriki hadu haha na Ngai ni mwega uhorosho ni mwega rikuo ri we karibu nyine guete hakwa ndira hafu Wambui na nikyo ndauga na mego introduce nigetha aria maratwirorera aria maratuona magina korwa kumenya kwi Ngai wikaga there's a God of another chance kwi Ngai ukaga ukarihura mundu maithori kwi Ngai urehagira mundu gikino muturire-ini na agatwika muira wa andu ati kwi Ngai wikaga na riu kwihika Beatrice kwina maundu Ngai agithuko ningide ugeithie mwiroreri witu uri uratwirorera umuhure marito makumite ku na tukiendere hau mbere nigetha tuthithie tukiguaga uria Ngai ekite. Welcome Beatrice. Thank you very much. Togwo ndetwo Beatrice Wambui wa Kariuki ndigenaga ni gwitwo Beatrice tondu ngikura ndakorire ngibundithio kwandika ritwa Beatrice na riu nani ndie no ndungitiga kwita uguo na ni honokete ni ndiragoca Ngai ni tondu wa kunyenda na ni tondu wa kuhonokia na kuhe kirigiriro kia muco wa matu-ini ni njugire ni nguka thiini wa gikaro giki ni tondu muthweri aroigire usikatae mwito ukatae uiti walo na hindi ria njukire ndakora ni mucii mwega maramukira andu wega na ni mucii wa kuheana mwihoko na nikio ndi haha nigetha nyumiririe ngoro yaku na ndimihe mwihoko ati ni kwina Ngai wa ihinda ringi uguka gwika wega muturire-ini waku Ngai akurathime. Amen. Rathimo muno Beatrice Wambui na ni karibu ni guka na ni tuigua wira waku ati ni uhonokete na ni ucamanitie na Ngai. Wa mbere ni ngenda kuona murorori witu gibindi gitu turikoragwo nakio Tuesdays o kuma thaa 8 na nuthu na gibindi gitu gitagwo kana kiritagwo kuri na mwihoko ni tondu kwina mwihoko kuri aria metereire Ngai kwina mwihoko kuri ngoro iuritwo ni hinya ndenda wikare wega wihariririe wigue wira wa mwari wa ithe witu kuria Ngai amurutite ni maundu mariku maciagereire ni uritu riku ciana korwo naguo nigetha gukigena gukinya handu akigena mwihoko kana akigena kirigiriro koguo ri wiharirie wikare wega na witikire kuigua kana guthikiriria kuringana na wira wa mwari wa ithe witu. Beatrice ndenda gukuria umite ku no ciarirwo ku? Ni nyumite Murang'a kuria marauga ati kwa mwangu wa iria no wira tu riu gwitu ni Murang'a Kahuhia gatura gaitu getagwo Kabuku kana Kabuku kwisia no gakari Kabuku kamwe kari gathumbura we tondu ni ndituiria menye gwetagwo Kabuku niki tondu na rũĩ rũrĩa rwĩ hau rwĩtagwo Kabuku riu koguo ni itura na rũĩ
koguo nĩ kuonekania ndeto ĩyo ya gabuku yarĩ na ũritũ waguo. No nginya harĩ na gakona harĩ na kabuku gathumbũra we ũigua nginya gakĩnyihio na gakanyararwo gagetwo ko. That's good. Nĩ tũkũmenya nĩ ũrĩtũtarĩria ũhoro wa gabuku next round. Koguo thiĩ for the search usearch umenye handũ hau harauga atĩa. We nĩ wega nĩ kũigua ndeto. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko na Beatrice, nĩngĩenda kũmenya who are you? Who is Beatrice? Beatrice nĩ mũtumia. Mũtumia nĩ gũkorwo atĩ ena ciana, nĩ mũciari, nĩ nyina wa twana. Beatrice nĩ mũhunjia. Beatrice nĩ mũini. Amen. Ũcio nĩwe Beatrice. Amen. Ũcio nĩwe Beatrice. Rĩu hau ha Beatrice rĩ, ciana itingĩkorwo ũguo itarĩ na baba wao. Hau wauga wega. No nginya ikorwo na mũciari ũcio. Rĩu ciana icio nĩgetha ciũke gũkinya kũgĩa na baba wao rĩ, Beatrice gwĩ kũrĩa aciarĩirwo, arĩa maciaranĩirwo nao, na mũkũrĩre wa Beatrice warĩo, nĩgetha acoke rĩu oke atuĩke nyina wa ciana. Exactly. Tatũhe gateto kau kahau Beatrice kuma gũciarwo Mũrang'a, akũra atĩa, manyita gũkũra kwa Beatrice nĩ atĩa, na nginya hau akikinya nĩ egũtuĩka nĩ ekũgĩa na mũthuri rĩ, relationship yaku na Ngai yahanaga atĩa, kana ũhoro wa Ngai nĩ waũmenyete? Reke njuge nona ta ciana o iria ingĩ ũrĩa ciendete. Niĩ nĩ ndendete Ngai. Hihi nĩ kũmenya itamenyaga atĩrĩrĩ, kwenda Ngai ũrĩ, nĩ ndaigua andũ nĩ mahonokaga. Afu rĩu tene nĩ kwahonokaga atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ mathiaga ngwatanĩro Wednesday. Rĩu ndoĩ niĩ kũhonoka nĩ kwa andũ akũrũ, onokorwo nĩ ndendete Ngai. Na ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndĩ natharĩ. By the way, niĩ gwitũ njiarĩtwo the first born gwitũ kũrĩ ciana 7. Rĩu ũgakĩona mami witũ no kairĩtu. Nĩ kairĩtu mami witũ. Nĩguo. Rĩu niĩ ndakũra gatagatĩ ga ciana icio ngĩkorwo ndĩ the first born. Na ngĩthiĩ cukuru ta ciana iria ingĩ. In fact ndakũrire ta ciana iria ingĩ, onokorwo nĩ ndagereire tũ challenges twarĩ tũingĩ. Ũngĩona challenges mwana aranoti handũ hana ti hega, nĩ tũndũ twarĩ tũritũ na tũndũ tũtarĩ na Ngai mũingĩ. Na rĩu ndarigagwo atĩrĩ, ona andũ arĩa mahonokaga, nĩkĩo ndonaga andũ nĩ akũrũ mahonokaga marĩkia mathĩna ma mũhuro, marĩkia mathĩna ma kũpambana na mĩtũrĩre, rĩu mũndũ akahonoka tondũ akirie gũkua. Rĩu no nĩ twagĩthiaga crusade, na twathiĩ crusade tũkahoerwo kũhonoka. Niĩ maita marĩa ndanahonoka niĩ njoyagia kwĩ mabuku maigana ma muoyo. Nĩ ũrĩa marĩ maingĩ, mandĩkĩtwo maingĩ biũ. Ndanandĩkwo maingĩ, kũngĩorio nani anataka kuokoka. Ithuĩ ciana tuoyaga moko na tũkahoerwo. Na mũhunjia ũmwe agatũingata, no ũcio ũrahoya nĩ arakauga aca. Kũrĩ andũ mahonokaga me ciana na Ngai akamatũria. Ithuĩ twahonokaga mũthenya ũcio na tũkeiga wega mũno. In fact ona ũngĩatũmirwo kũ, ndwanegena, wathiaga kũnegena ũkarika nĩ honokire. No rĩu rĩ ndũramenya atĩrĩrĩ, kũhonoka nĩ gwĩka atĩa. Ithuĩ tũĩ kũhonoka nĩ ndũbatiĩ kwĩhia. In fact ona wona thuraku ĩkĩhĩtũka, ũtige na thuraku tondũ nĩ kĩũmbe kĩa Ngai, wamĩũraga o ũguo wamĩka nĩguo gekwo. Rĩu ithuĩ twahonokaga thaa icio tũkahoerwo. Rĩu twetĩkĩtie ahunjia acio marĩ na hinya mũingĩ tondũ maigaga guoko, rĩu akorwo ona mũndũ mũgima wagũa, onawe ũkĩbatiĩ gũkorwo wĩ thĩ, onawe nĩ wahonoka, ũkerũnda mũkagwo nao, ũkĩraga njĩra-inĩ njũkĩrĩria. Rĩu nĩ twahonokete maita maingĩ. Rĩu ona rĩrĩa arĩa biũ biũ ndimenyaga harĩa rĩokĩire ha, tondũ no gacagaca-inĩ ĩyo. Koguo na ndũngiuga nĩ mũthenya mũna. Rĩu niĩ ndingĩhota kuga kana nĩ arĩa moigaga atĩrĩrĩ, nĩ mambagĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Beatrice wa Mbui, mũtumia wa mũtigaire Charles Mwaniki, mũrekere mehia make, wahonokire mwaka wa 1880
bas mamenyaga nginya ni sijui ni uguo ndiui na ndagika ni ru uguo ndiui to ndahonokete maita maingi uri mweri ya mau ikini na cua Jesu akiona ati ngoro nene iriririe gukorwo ikitha uthamaki kana uthio wake o gaharakati ni Ngai agioka gikuhonokia yes na ni wega kuinga tondu kuma honoka gwaku nginya umuthi uyu ni wonete Ngai kana kwina maundu ngiuga ati kuma kuhonoka gwakwa Ngai akoretwe mwaminifu kana akoretwo Ngai murata wa haku kana akoretwo Ngai dwaranite nake kinya gwa ikinya yes tondu akoretwo Ngai hamwe na mutwire waku riu Beatrice ningikuria atiriri ha uhoro wa gukura mukurire ucio wathomeire gicagi ndathomeire Kirogo primary gicoka na nikio nduga atiriri ni ndakurire ta ciana iria ciakuraga onokwa ni ndageragira ruo rwari ruingi na tareke ngutini hau ha maruo ri mari ezin tondu angiko wari kana na among 7 you are the first born ni maundu mariku macio magugutigira hinya ni maundu mariku macio mahanete kame kamurima muturire-ini waku nginya ugakura you are first born but you among the 7 children ni rakurana ati hena kaundu gatarathi kega hena kauritu ni ta maundu ta mariku macio nyambe njuge Mugikuyu ougaga ati kihi gikuru no ta ithe gicirio na kairitu gakuru no ta nyina gacoka ngakora atiriri gukorwo wi first born no ukorwo wi first born in a family na njira nyingi muno na njira ya atiriri mutumia no ahike kundu akore mwana na we ndari na mwana koguo ni wekora wi first born na mutumia no ahike na mwana kwe muthuri utarari na mwana na bado ikore we first born riu ni ndekorire harakati-ini ya kiundu kimwe gia icio na ni njugaga muthuri uria wetikirire guciara mbui Ngai amuturie onokorwo yari child abuse mami witu ari under 18 no ni njugaga ni wega maundu mothe ti ngoma na mekikaga kwa wega wa Ngai riu hau wauga thutha ngikora ati mami witu nyendete ni ahika ena wambui riu harite ndathuthuria ri na ni ndigagwo ona ingitua kuria ingigera kuri mami wahikire ndina miaka igana ndie ndoria riu tondu no guthuke na ndiendaga nitiganagĩra no guo wenderea kwenjerera kwenjea no riu ni hakinyire handu riu ona mwana uria thiaga akũrĩte ngĩthiĩ thukuru acio angĩ magĩciarwo na ndira maciarirwo o uria turathi tugikuraga ri kwa baba witu Kariuki ri ni kwari na mamu wao cucu itu yes mutumia ucio twaikaraga ta ngoma na thomi urona mundu ukunyaraire tu nduri na gibari kuri we akambia in mind atiriri we being the first born in this family ndutwitwo nie okay nu wakora second born ituri niwe atwitwo we okay nu wakora atiriri kwena kipendeleo ambayo haifitiki maundu urekwo maundu hadharani high life is na to kuma gwe cucu nginya kuri muthuri wetikira mami itu no ari ona undu ugakora atiriri riu nginya hakinyire handu ngienda kwiuria atiriri ikanie godeu nginya riu ndingendire gu confront na reke gutini hanini hau Beatrice wa mbere ri ona after kuthihikana mamu wanyu ri ni agire na gugwitikira we mwana wake ni akwerie ni ndi baba nguciria ndari kanini na riu haria ndokire kwambia kumenya maundu ri riu ndiagire na munjiri ati process iria yari ho mami akihika gwathire atia wekorire muci ni mwathi na mami na weta baba na weta cucu exactly okay na ngamaka muno ni tondu ona hindi ndirakura ni ndakoraga twina ya itu riu maciaritwo thutha wakwa ri ni ndari na ihinda riari iritu muno in fact I went through a lot de kamundu kau kari kanini niguo tondu ni kungiatukirio guo itaririte ni ndethaga gitumi gia gutuma ndire tondu ucio wa kuingirite ukiingira nginya thakame-ini tiga thakame no nginya ongiekirwo kiundu nigetho urire na riu tondu
for nä må ciari ndå ngä må cokeria ndå ngä mwarä rä koguo njugaga yarä o njä ra ya Ngai tondå na nä kä onaga atä rä rä ciana nä ireita ciana nä ireyå raga nä tondå wa maå ndå ta mau ndageragä ra mwana å cio agakorwo atä rä rä ndarä na å ndå å cio atä no arä re no njugaga njä ra ä mwe ya kå relieve ruo nä kå rä ra rä u ngwä ciria ona ndamicaga kå rä ra ona rä rä a gå tarä na kä å ndå tondå nä wamenyerire nä kaå ndå ka å ndå ire gå tingiatukire itarä rä te nona andå aya makahå thä ka nä ngoma kä a å ru mamä kaga cua ngoro yakwa no ä rä inama na njuga Ngai anyendete from the word go na nä kä o Biblia yugaga atä rä rä atä Ngai nä atå cagå rä te ona tå tanombä ka thä inä wa nda cia aciari aitå Ngai witå nä atå cagå rä te na nä atå thurä te koguo nä tondå wa gå thurwo nä Ngai ndangäetä kä rire njigue å ru to an extent ya ingä ka å ru ndetä kä rire ngä na ciugo ingä cokeria må ciari å cio tondå ndä må ndå nä ndä rafil na no ndä mwä re ni tondå ndetekerire nganyitwo nä kä rumi kä u alienenda na mimi nikayavumilia nginya ngä kora ndirä må ciä å cio rä u nä ndaneneha nä ndagimara nä ndathiä na rä u ngå ria atä rä rä tå maå ndå tå wakoragwo å gä kä gerera rä tå maåritå tå u rä aya angä nä mageragä ra kana nowe nimo kana ciana ici mwaciaranä irwo nacio rä ici ciagä ciarirwo after you rä nä marä na mistreat we kana nä makwä å kä tie ta first born wao kwä kaå ndå kagä te thä inä wao atä nä megå kå rana o tå mwana witå kana tå ticiaranä irwo ona nä mekwaga gå kwä ra no nä å rona atä rä rä ona nä marahå thä ka na njä ra ä tarä njega tondå rä u niä gwitå å ngä okire gwitå å njä re å njå ria atä nona rä u athuri a gä cagi kana atumia å rä a mokaga makå ria thoguo arä kuo rä u okorwo handå ndä ramwona nä ngå kwä ra å rä a no angä akorirwo ta å rä a må ndå akomaga toro niä ndakwä raga ndarä kuo tondå ndinona rä u gå thiä harä arä ä kå bidi ndä mwä re baba nä å retwo niä rä twa baba haijawahi toka labda imetoka rä u rä ima ndä må gima tondå ndirä na å ndå å ngä no hä ndä ä yo niä gwä tana baba ndwetanaga nduoä ndathiaga kwambä rä ria ba ngakira gä tingiuma tondå nginya waguo nä å rä a anyonetie na å kona kå menwo gå tirä kä ndå kä å ru to gä ka mwana å ru niguo mwana ona å ngä muma kä ndå mwana å cio atå raga aririkanaga rä u maå ndå marä a må thuri å cio angerithä irie nä mo matå mire ngakinya handå ndä å ria atä ä na niä ndä å njätagwo Beatrice wa Mbui cũcũ itũ ũrĩa ũciarĩte mami rĩ etagwo Beatrice wa Mbui nĩũria atĩ na tondũ nĩ njũĩ mũndũ aciarwo e wa mbere atuagwo kwa rĩu ndarĩ mũndũ kwa baba gĩtũmaga njage gwĩtwo ndirĩ na mũnjokeria ona ndirĩ na mũndũ nĩ tuge basi yakĩrĩta mĩaka 6 7 tondũ no nginya ũkorwo kana ĩnana hau ũguo ũkorwo nĩ ũgũkorwo that mind atĩ ya kũnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrega gwĩtwo ta cũcũ nĩkĩ kana ndĩrarega gwĩtwo ta ũyũ ũngĩ nĩkĩ na ndirĩ mũndũ ndĩroria ndeto ĩkurugĩire ngoro-inĩ tondũ rĩu ona ũrĩa ũgũthiĩ kũria nĩ ekwenda kũmenya nĩkĩ kĩratũma ũrie niĩ gwitũ nĩ wakoraga atĩrĩrĩ ndirĩ na karamu no ndingĩhota gũthiĩ kwĩ baba direct tondũ nĩ anyonirie kuma tene ndibatiĩ kũmwĩtia rĩu ndageraga harĩ ũyũ wĩ thutha wakwa ngamwĩra mũgũrũ ndwĩre nginya rĩu nĩ hakinyaga handũ ngamwĩra atĩ ĩrai baba wanyu angũrĩre karamu nao rĩu nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa gekuo rĩ makenda gũkũnyarira yani mũndũ ũcio rĩu rĩ we wĩ gatagatĩ kao tondũ nao nĩ manotete kwĩna kaũndũ hena kaũndũ keho ũyũ mũndũ ũyũ kana gũkũ rĩ titi witũ tũticiaranĩirwo ĩni rĩu nĩ meigaga kaũndũ atĩ mũndũ ũcio no ende gũkũherithia niĩ no ngwĩtĩria na no njage gũgwĩtĩria rĩu koguo nĩ ũprindi na ũyũ agwĩtĩrie nĩguo gũgacoka gũgatumithio bagi cia thukuru ndirikanaga gwĩtwo bagi twatumithagio wakunĩka wahumbĩraga kabagi ũguo niĩ ndaungiuma cukuru wĩra wakwa warĩ wa kũrogota marigi mauthi ũke ũtume bagi ngatuma bagi ĩngĩ wathiaga kwa side ya maembe kwarĩ kũũru mũno tondũ wathiaga ũkĩrogotaga maembe na ime ũkomba bagi rĩu yathiaga ĩkũringana nĩ ũrĩa ona ũritũ na ĩkagucũka rĩu tondũ nĩ mauthi na mĩkuhĩ ĩngĩ twatuaga gĩthaka
tondu andu na mugutumithiria bagi na undomwe ndekaga ni kuhoera ngoro ya mami ndiendaga mami ngoro yake ina koguo ona uri ukire tuka age yo no ine na Ngai na ni wakoragwo na mwi muhoi ni ndoi kuhoera mami tondu ingiahitirie instead ya mundu uyu ni ndahitia oke ajire athi akwa ataki mami. Oh God, riu ni ndamenyaga atiriri mami ni ageragera through a lot ni undu wakwa tondu kahitia karia weka ni mathe gukorwo nako riu gakora okorwo ni thukuru ni kwaingatanwo riu mambe macokio thukuru we wambe upambane na kiundu gikuo na riu njurie atiri Beatrice regardless ya challenges tuuri muceri ni aguthomithirie ni wakinyire haria wendaga gwiciria athomithirie ni gukorwo atiriri we niwe first born na hihi andu aria maturigiceirie either itura either aki no makiurie ciuria cia atiriri wina moronire bithia mundu uyu ayo riu koguo ilibidi afanye tondu ndari no nduke na ni ndathomire primary na mathina maingi ngithoma secondary. In fact ndathie secondary school ndirikana ndetitwo thukuru yetagwo Kifutha Girls na ni tondu wa hihi we guthura guconoka ri ni andu arire Kifutha Girls na andu ara Kifutha Girls. In fact ndathomirio form 1 second year form 2 akiuga hana school fees kwa hivyo itabidi uende day school na ni tondu ndenda guthoma na hiyo ni boarding yo agutwara ndenda nyite atiriri ni guthura thoni na giconoko gia atiriri gogiugwa atiari riu imebidi tu amekupeleka ile shingo upande no guciene kite mathabu make wega kamenya uguthoma mwaka umwe uke ng'ang'anire na guku na ni sikuwa na shida as long as they care from 4 na ngioka day school na ngithoma riu day school riu umenya wi mundu mugima ni uranyita maundu riu maundu makirituha maundu magithuka tondu ndirikanaga riu day secondary school hindi ndoka day school ndi mwalimu wa Sunday school ndi member wa youth koguo ni ndirabatara time na ciana cia Sunday school ni ndirabatara time ya guthoma ni kuracemanio weekdays koguo ni kubidi ngiuma cukuru tondu ndathomeire kahuhia mixed ni kubidi riu nyingire kanitha-ini wona wingira kanitha-ini baba anoti no waingira na gatuma na hindi yo uma thukuru watengera takana kanini wathi kanitha nigetha urikie na ciana cinuke ugikinya mucii nake rucio ndego kwariria rucio atengerete kwi principal. Oh God, wabio sangiri uria arahura ri ni muingi ndirawona wega principal ona atari gukuria tondu wa gukiigua muciari agagwita mara iyo ukathimirwo nguka ukenja wiki ngima riu ni ndaturaga ndiraga njura ya kanga wagereire muturire wina kigiriko wina maithori mucongi tondu gutire twanire parental love ni gutire gwakwa kwariku ndonire handu ungirire ngoro yaku kana ungiina yani ungitengerera kurira kana one gikeno kia muturire ono nduria wakenagia ngoro yakwa hindi yo no ria watumaga njokerie Ngai ngatho nderaga Ngai ni thengio tondu kuri kindu kimwe tu waheire Ngai kuhe kiheo kia kuina kiu nikio gia thuthagira singing was my life, singing was Beatrice niona hindi ya ona itatite secondary ingiathire ruwi nilikuwa najificha tu mahali naimba nalia at least ngaigua ngoro ni yagia thayo uliposo ni wamba wehera ni ngathi handu ruwi-ini ngeciria nie kagukua mundu agakua maita maigana ukaigua tu rwimbo rwoka yani unaweka tu miguu kwa maji unaimba mwathani ni agusherera njira-ini iyo ugwiciritie agakuhete unalia yani ukitoka mahali pale ukaigua yes uko na nguvu nyingine wina hinya ungi wa gukabiliana na maundu maria riu ningi mekwirehe. Amen. Na ni umuthi ati ni ngocaga Ngai ni ngenaga ucinde ti Ngai korwo ni andu moragio nakio Biblia yugaga ti korwo ni thu citu cioragio wangelitumeza tugali bado hai. Amen. No ni tondu wa Ngai ana kunyitana guoko gwake gutire mundu kindu kana undu ingigirio gakinya kuria Ngai endaga
Mwirori tutrenda gukwira ati ni kuri na kirigiro kana ni kuri mwihoko kuri aria metagirira Ngai tondu ngoro ciao ni ciahana ta cia kinya muthia kana kuonekana ta kwina nduma riria kwi utheri-ini gukahana ta kwagia nduma muthenya ukahana ta wi nduma Ngai ni okaga karehe utheri muturire-ini wa regardless ya maundu maria mothe agereire changamoto iria agereire kuma guciarwo gwake gukura gwake umuthi ena wira na wa gukumiri na gukuhe kirigiro ati Ngai ni ahotaga na Ngai ni okaga kahura maithori macio tondu rice beats ungimuria ena rugano agikuhe kana no ahe gukuhe gikirigiriro tondu Ngai ni okire maundu macio agereire mari a stepping stone ya gutuma age na wetekio ona rikaire tu kau kanini. Imagine mwana munini mucio arathi kwiciria gwiikia ruwi no ati handu ha kugia na horo wa kuikia agaikia tuguru twake mai-ini wega no Ngai agoka na njira imwe ya kumuhe ciugo kana akagia rwimbo akagosha kogo kwi Ngai kogo beats ngoma bangite ni uguthire Ngai ritakinyite ndungithira no hinya tondu Ngai ni akutharire handu ona wina that mind Ngai ni okina agikuhe kihonie kia muturire at that moment ni wagire na kuhuruka ati regardless ya haria ndiragera na kuria nyumite kana maundu maria ndireko mucii Ngai agokaga kwariria kugira nyimbo ndugiturire Ngai Beatrice mwiroreri ke tugina kuhoka Ngai na tondu ndeto ya Beatrice ni nene muno na ni nyingi ndirenda atiri atutware hau hangi aturi atiriri after kurikia cukuru ri after kurikia cukuru Beatrice ndedo akikia cukuru wathire atia ni ndauga ngithoma ngikinya form 4 yes ndarikia form 4 cukuru ndiagithira riu twigaga thukuru ni yathira niguo ngika mathabu matiriri yani maruo maya gikondera mageragia ndi thukuru ri iri gitari ukiraga ati ndathi cukuru uguthia atia riu haje mundu agicuragiria Ngai kana ugagiethara tirati ugakinyua muthenya barigisi nie ngiikara ni wiki ya mbere uria thukuru iragwo ni yathira ngiona tari mwaka ngiuria kaba thukuru ingicokagirwo ni ndo no ndimicoke ndutie nditi ngiugona ndarutia nditi ndacoka form 1 no irithira ugitura ndutagia nditi mutumia wa mwere ngira mutumia mwati wona wira ri njirire hindi yo ni wira uriku wari na bata hindi yo wa nyumba good ni wa house girl na twawe ni wira wa bata wari wa bata kwa sababu Nairobi we riu kwa sakurihwo riu ni ungianyonia na mutumia ucio ngimuria ati no cio yari ha mbea cigana ngirwo ni 5,500 riu 5,500 tukiaria mari 5,500 ni ta milioni nie ndeka mathabu ma kugura plot 5,500 ni uri nyingi ona ndakiriga kuici mundu angigura taki aiko nginya ni ungiaheirwo igana one utigie nginya stage niguo nyuria cie nyike mutumia ucio ni andwarire South B andu hetagwo Mariakani ni uthite nginya South B niguo ndathie riu hindi yo ri watwarwo nduramenya Nairobi riu atiga riu amenyaga ni wakinya Nairobi ni kuona ngari ciarite raini nyingi na matawa na ni no igwa Nairobi gutitukaga uria andu moigaga gutagitukaga na mangiona ni Nairobi kibinge kora mutumia uraheirwo kana kana kari na wiki igiri nekitwo CS riu koguo ni abataraga kurorwo na urori wa mageganio niguo na ngikara muci ucio mieri 9 riu nakuo maundu ningi maria ona ndoragia Ngai ngakwe mundu ucio aragwo nyu andoiga riu nona Samira ngurubara inire muthenya ucio wa mathina ndukanareke oki ni ndoiga kabaingio nyito ndu muthenya u ningia uhoire yani ukoria Ngai kari ni ndaciarirwo kari ni ndagirirwo kugerera maya yani ukiumagaka wika undu gutire kuhuruka nginya ugoria Ngai kamwathani ntangijoya hu nako ni ki wakorire ni changamoto iriku wakorire ni ndi mwega muno ngira na ngiona tondu nie ndathie ku riu ni uheo mawaitha guku wira urutagwo mutaratara wa nyumba iyo kurugagwo no ni o tukirutaga wira ri na ngigwa ati ona bataire mbeca cia kugura broti ndatua matua ma broti yo ikare tondu ndingiga urike kwenda broti ona ndie ki ndirenda
mutumia ucio ri idio atumia angi me ngoro ihana atia niguo mombitwo asa ige tita cia Ngai sina kaundu gatari kega mutumia ucio muthenya umwe ri ni waru ndarathi wire nyumba akihe sheria na masharti kutumika gikari othe giro unaona baba fulani akiingia usikaika hapa yes madam unaona no ayo sheria muthuri wa mutumia ucio ari wa Nyeri no muthuri ucio naikunukaga weekend nyingi okaga na iria na gatungi aoka na turigo twaga cukari twa ngae to sweet banana to ureu agoka na takagima kana twiri niguo riu fridge ri wagithaka na fridge na gwito twaikagia indo mai-ini maehu itigathuke ituike thia na ukone fridge guko kwina muthenya wa gutherukia cereals nigetha sigwo fridge ni na ndeto eno twamenyerete na nduri wamiona na nduri wamigua ukire Nairobi ni tofauti sana na kahuhia na riu ri after kuonio ndeto ni ugufuata ni ugushika neko bidi nishike gutiro riu itabidi ushike ni handu kwandika itabidi ushike riu maundu maria mambirie kwiyumiria guku mari mahana makwa ngoma tondu ndoigaga ri nyume kwa njungurie uthire kwa njungurie gwakwa kwega Ngai were niko kaba kungire ngathi mundu okaga gwaku ni to no nguria muturire wakwa ri what does my future hold to ndarigagwo arafu riu ugatuika atiriri gutire mai anga South B kwi muthino wa mai ni kuri thina ucio magoko tuku gutigire tapu oni tiko kuringwa ngudi ndangigwitagia thayo ni kikundi fwa ngudi ukahauka wendu wahauka muhaukire wiho na ndio ugukomete giti-ini ukaringa thi urokirira thi kana kuhumbũranĩtie na matharau wendu waigua mai ni maraitĩka na hindi hiyo na ni karoto gatoroka gikamata ugagithie gwitahirira mai utuku akanyota utuku agagwitie mai ti mai ukira uruge curu thaa 8 imaduragia mwathani Ngai kaba gwitu nguaga thumu kuri guku ugu niguo kwihire ucuru agwitia thaa 8 ni kunyota kana ni wa rucini ndiana kana ni matharau no ni arongwo riu wake wa gukinywa riu haria ucio ungi uthireire riu okay thamo ucio ndibatie guikare tari curu riu ni ndangiuga atiriri handu ha gutinda ngirimania na muthuri wake oka ngehera ni ndio in fact ndona TV no ndio yakagirio ku ona ndio niki kionagwo TV ni tondu ona ndwaheagwo space ya guikara hau urakiona wikarite andu aria metiendaga kuona wikarite thi kaba hutie ruthingo one rwina giko uthambie riu ni ndatu gwakwa kuria ndaikaraga kwari riko ndariagira riko kila kitu nilikuwa nafanyia kitchen riu ndaigeirwo ka radio ndaturaga thikiriirie Pastor Pius Muiru no wathikiriria ucio ta nyama tondu gutini ndio nduke na ndirikanaga muthenya umwe hindi oni ndete ona njiraga Ngai ndukanjokerie mathina mau no unjokerie kiundu kiria kiari hoe kwenda kugia na mushawa kwenda Ngai kana kumenyera Ngai nduri na muratongi tiga Ngai ona warigagwo no ungira anyite hakundu no wirire Ngai hindi mwe Ngai akihe mandiko mari Jeremia ni kenda mama kuga atiriri atikorwo mutwe wakwa kwa mutwe waku no uyure mai na maitho maku matuike githima ndagega kwiuria na iguo ndirite ndiona mangi bado ndikitie kumbe kiari kiambiriria kia maithori ni practice dekaga na ndeka ni kuhariririo waharagiririo kana waendaga umenye kwina undu uguka yes riu mutumia ucio ni twagianaga nginya riu sister ya muthuri wake akinjira anyonie kundu turithiaga kanitha mamutumia ucio ameka acio ni wariki ukirire tene nigetha urikie mawila maria basic uthi kanitha no atanoima ukiuma ri o hindu wa Biblia ri tondu no rathi na Biblia ya wendo ibai ya Biblia ri agetha kiundu ukona arutani handu we mwene kuma hikire nyumba watari arutani na riu ha gutigagira utahurite biti sireke ngurie gitumi giki areka ugo ndarenda uthi nyumba-ini ya Ngai ndarenda uthie na negukwirite for the first place negukwirite bihariririo nyumba-ini ya Ngai nie ni ndamwira atiriri no nyendage guthia kanitha okay
ni tondu menyerete guthikanitha ira turite kamutugo ga ndari gwate we orangiria guthikanitha ngawe wa ngoma ni mundu ndathia kanitha ni wa saitani riu mwari wa nyina na muthuri wake ni amwira atiriri turithiaga na Beatrice na bado no uraigua atiriri ona ni arakwira atiriri ikifika saa 6 ukue hapa sasa inabidi ikifika saa 6 ukue hapo. Kanitha wale wa furu muthaka muno, in fact ndathia kanitha wa furu na ndatiga muhunjia kihunjia kanitha uraigua ni waina imaginya ngariganirwo ngona ta ndi gwitu ukaina nawe ukagoca gacaga ino muhunjia yathi kurugama ngarora tha ni tha thitetigitie ukaumagaruka ngambiria thabarĩ mokeinu kare sinikinita muhiriga uma ku no amathara kaire tugakagoke karutera gatikuriho no gutuika gatikuriho mbeca cia buri ndirikanaga riu hindi ndoigire enough is enough meri okienda yathira no imagine mutumia uramutwarira mwana kliniki we okuwe mwana no kuwe bagi we akunyitira iburi mwana tari waku ndegukua mwana wake agikuwa mwana sangapi we kazi yako ni gani unalipwa kufanya kai mwana mwana nene wake ndegukua curia bagi wa mbui nyita mwana akunyitira iburi athi akunyitire muthi kliniki na hindi ni muguthi for a long distance ona ti hanene no ni ati mwana ni wao ni wake ati wabine wira ari ni kwandikwo ni kuko ni ari ho no nginya urutithie wira wa no nginya wiige wega oh my ni nani ri ni ndi ngoro ya gweterera ndigona ihenya no ni ndaturaga hoyaga Ngai gira Ngai ni mwathani Ngai muturire ma uguire maundu maya mothe muru muthenya umwe wa mithenya mutumia ucio ri agithie handu agithie akiuma agithie akindigira mwana mwana uyu ri amenyerete gutinda na nyina makana kau karirire utigirwo karia gakombe kaigana uu ni kanina nyina ndagacoka undarigagwo ni ciakwa ngukahe kana ni ndakongagia nginya kiromo oh my kakaigua wetira imona ki gikamacoka no tondu ni karirire nduri na mbeca ingi ungitigirwo koguo iria ni riria kana rona wa gutigira iria ringi ni ukunywa twaguraga iria ria Brookside ria kuruga cai na ria thimagwo na gikombe ni mutumia ucio oi ndiriaga nyama ndiriaga matunda tondu nona mokire twangae twiri uswiti manana ni aho ati turigo twiri apana turigo tugima toto kamu haho karigo gothe twiri urohitia urie twiri one makoro meri we nduriho riu nie ngiuga mwathani Danieli agetua itua riaka waga gwithahia na irio cia muthamaki na ningira Ngai ona nie ndigociria nyone ngikua mutumia ucio angiagurire nyama niwe wokaga guserve egutigiria ihindi na gathufu na nguria tiriri Beatrice ya nyama na nguria tiriri mbere hiyo irio cingenia guka akaruga ana we no kuruga ni nyama riria irarugwo ndukarire ciothe iko ona ni wokuruga no gusafa riu ona ndari na guoya ndona nginya tangitara pieces riu ndingiageririe cingethubutu ndeko nigetha ndikanirike tondu gikuo giakwa kia gutangathwo ni kiugo nyama riu nie nyama oi ndiri ona ndamura ndinyua iria marigu na nyama oi ndwariaga ona iria ndianyuaga tondu iria riokaga na mutungi no uguthimirwo na gikombe ni githuruge riu haria hakinyira ngigua riu nie ndakiria haha ndiriho hindi yo ni muthenya ucio athire agiuka hwaini hindi yo nduri wira ungiruta mwana ucio ung'ang'anire na ati acunga ndangicunga ndagika ci haria ire tondu ni muhutu hindi ria okire ri anegenire akinegena ndungiciria ndungihura mwana akoma ndungiciria orire ndemenya mwana ucio ndanacunga onoko ni acungire ni ndagika 10 ugithi gwika ugagokira na ndungihota kwirorera mwana mimi riu uria wigua atiritu ni marekagiriria mi singeweza tungihotire tondu nduri no ndu ucio kwirorera mwana ri mwana ni very innocent mwana uyu riu koguo ni atiriri ona ndungiuma na wina ciringi yaku ugurira mwana iria tondu ni cira ungiwongerera ndamwirire mama koi etagwo tawe kimwa mama koi pole sana na maundu mau mothe ndeka sitarudia tena muthenya uyu ungi ngiuga ndirokira na enda kwetu ndarihitwo taira
ngiuga ngiire kanyamu riu namenya kwenda kuma kume ndikuruta wira uyu ringi no ni kitambo ngwike uru ona ndiu gwika uru ni gwika atia to ndiu kwirihiria na ni thuire gugwika kiundu kiria itangienda gwikwo riu koguo gwake ari agiukira Beatrice umeangalia saa nimeangalia umeona ni saa ngapi ni saa moja inaelekea na bado uko kwa kitanda alafu nduretigira wacha niamuke riu ni ndina mbeca tutaranyita ndina mbeca riu ni ndenda atiriri kaundu gaka tunine ngimwira atiriri jana nilikwambia yale mambo nilifanya jana sitayarudia tena na ndio sifanyi kazi na sirudi tena ungetaka kwenda kwetu akaita bwanake sikia venye Beatrice anasema ngimwira baba koi ngimwira hebu kaeni chini ngimwira atiriri kwa heshima yote mimi nimeng'ang'ana kukaa hapa nimejifinyilia kukaa hapa na riu ndaigua atiriri ingikiria guikara haha riu ni wathira ni no thikirwo Saturday to ni ndiririe gutura moyo ndatua matua ma gutiga wira no gutiga wira na njira atiriri ni nguthi gwethera muiritu na ngurehere na ngubundithirie muiritu ucio wira wiki imwe na ndukandihe mimi nitoke niende muthuri wake akijuria to niki ngimwira ndeke ngwire ni kumenya ndokire haha ri ni TV no na ndio yakagerio ku utumia waku anjirire 1 2 3 muthuri ucio akimaka kimanyi na koi ni ndiaga nyama na mathai na marigo na iria nyuaga piu no guko gwaku ngetua matua mandikari ya nyama ni mari unyonetie tondu rita ria mbere ndarire turigo twiri hakuhe uhure ngiuria ugukihurira marigo ngiuga reke marigo maikare nyama ri mutumia waku andigagiria ihindi na thubu ngimwa gutu ni twariaga nyama in fact ndokite guku tusaidiane nikusaidie na unisaidie ndiokite guku ni kuhuta riu ni atia na mbere ya mieri yo kende thirite ri ni aheta rutha rimwe ngeinuka ngimwa kigeranio ni kiroimire nyiruke riu muthuri wake no wanyitire akindora nginya tauni akinyigeria ngari cia gwitu na akindihira ngari fare na akinjikira shopping no ndacoka mutumia ucio ndere kuna kitu baba koi alikupatia apart from ile pesa ni ende muthuri wake najite urio ugisa koguo ona muthuri nyoe mutumia ni sumbua ni kindu kioru nyoe ni gathangaraite tondu akwirite ugu ni kumaanisha nyoe mutumia wake no kuna kitu alikununulia asa na riu ri tukachi short ni uguthi na ukena muiritu ni ndi mwega muno ngeinuka thutha wa kung'ang'ana nake ona ni ndatua matua ni ndatua no ngimwa ni ngwika gitio kimwe ni tondu akana gaka ni kuthamberia indo na ni ngukuhurira nguo cia mwana oti cianyu ni andu aria makurutagira nginya wa munyinyi ure riu waiga kando ati we iuria ukerwo cokera ndondo akiuga sasa riu ri ni ndainukire ngietha muiritu mangimutwarira ngimufundithia muiritu wira wiki imwe na ngitiga muiritu niguo muiritu thutha mieri iri agiuka foini akinjikire oranjikire niki ndagwika ni ndungikindiga kwa ngoma muiritu nake akirega wakiuga ni kwa ngoma ni kwa andu ni ndigite andu yani ni yule mtu ndagikarire na mundu hangekana mtu na ngiinuka riu tucoke haria hababa atiriri ndainuka hindi ria ngindathire ri ni ndathire na ngicoka tutionanire no imagine ndainuka kabarabara ga guthi gwitu ri twacemania na baba no twahitukanire tandu matoaine baba na mwana matioine riu ni ndiraremwo kuga atiri baba we mwega ingikigeria nditingiuma aingetoka wekire atia gugithiethiete uriu agukurire muci ona gukora atakire no ndo atakire mundu akora haiya koguo ona ndegukugithia ona na tha ona niwe wi kuu asa ni gukuria urariku yani riu ndona gatiriri angarake na hindiria wina kuu tondu riu kwina thayo na ninge ngeikara ngiona guku gutira ikarika ngithingia ndikwo handu hari na agrovet riu ri haria riu baba ni ngiokaga hau ni umurihite aca ndimurihite ngire fertilizer
mushara waku ugutinio he fertilizer kuma fertilizer atiriri ciathiragiro. Oh my God. Na ni ukugura fertilizer tondu riri wira uria bati gukorwo ukiruta nduraruta niguo no nginya oe fertilizer ikorwo ni irathi kuruta wira ungi tondu ngiri kuhanda kana kurima no ni ukie kwa fertilizer ucio ungi akoya burani ucio ungi akoya ndeire na riu mbeca icio aroya fertilizer ri after kuoya fertilizer ni ugutigirio we kindu gia guguteithia kana ukihuthira muthuri ucio anyandikite niguo njire atiri ikaguthiaga ate riu akinjira atiriri ngukuongerera mbeca no riu ici cia iguru niwe ndineaga ici ngiagiuka gikua indo iria ri arenda tondu nginya muthuri mwene wira ni amenyete muthuri uria atarie akarigwo ni muthuri muthemba ngiuga riu ningi kabanga ndikwo ningi uria ningi mundu aikara na ku riu utekumuona tondu na ni akugire muno nginya kiria urathukuma mutumia ungi akinjira ntiriri tuthi akanyandike Thika address niye ndakinyire kuri gwake ari nyumba ena nginya upstairs na ahenirie ni ya rumu 4 ndamugiauka ici ni rumu 4 ngatara agakwira ati ndigira kwirie tondu ni ngiragire guka ngima no guo ndiraregire guka nitaguo nyinukite riu tha ici indu ngikienia atona gutire no ndungi nitaguo thiete tondu nie wanu wamba wanebanga ngarimire nyeni kabanga rime gwitu ucoka unjigire ndo hau nguthamberie ngari ucoka nyumba itarathira kimaru ni undu wa maheni maku turatwarana nawe ari na thibitari Murang'a town kimatwaratwarana nawe kuma Murang'a town ni nguthi maguru na ndakwa ndakindigire mukuinuka nake makumania na hau ndakururire thi uri wa cuna tiri kwihita nderie mangai torio turaga muoyo wira wetu wa nyumba nie na ciana ciakwa itawe kana ngagia kana kage leo hakuna hali ile wagerera gukuyatuma nginya ugie na kugia na yani ugie na covenant kana ugie no ndu kwira ngai nderie ngai okona kana ukurugamia kwi ngai reke huruke uhoro no wiro ndikaruta ringi oko nguruta nigetha ngie kindu niwe kuria kungi ndathiete ngure boroti na ndaumire nayo ndikwenda riu ngiigimaria twari na evangelist wa gwitu Kauya St John's ari mwega muno wetagwo ni Batmaina ni twaragia nake muno na ni amenyaga tu maundu turia ndiragerera riu koguo ni anyumagiriria akinjira atiriri bitis mana niguo yani ona on matiakenaga thiete tondu amenyaga mwena wa Sunday school ni gwathukana akija atiri ni ndĩreciria atiri tubange kaharambe uende college tondu baba riu oi githomo ma form 4 ni giathire ndari no ndungithio ona ndari na bata ni wakigwa ahumukite ngimwa ni sawa na tukibanga na tugika kaharambe no ukuneo mbeca niwe asa wakena mathi asa ane baba mbeca o muciari uyu Mr. Kariuki no erutie evangelist wekithia harambe riu koguo andu aria kamite kau kanini manengera mbeca muthuri uyu baba biria gucikombithia igacokio na faida igaco oh God andu aya kanitha njurie ri matigubuatirira mamenye nikio tari urathi college ni njaragia na evangelist riu niwe unyumagiriria no wanjira kaundu gaka twike na tweka na tuna mbeca we tuna mbeca ri ciana yo baba kamuiria ndecirie nguthi cukuru kuna gwika kina ningimena ndagwika business management ta ici hindi yo hindi eroka guthi baba akwe atiri mbeca ni ndirakombithirie atijokie na mutiri handu murarikanire mwakirikanire na wonaga wathuri kuu na tubuti thogwe kuo kumbe ni mbeca iria marakomba okay no ekengurie kiugo kimwe mamu wanyu ni amenyete ati kwina kaundu karathi na mbere na your dad mami amenye gwika atia muciari ucio ndakwira ndaturaga hoyagira ngoro yake na ndingithia kuigwa kuri undu ugutuma mami na we tondu ni wamenya uguo ri okay ndwari no horo wa kuga atiri kethi menyithie andu aya kanitha he uria kurathi na mbere na gwika evangelist njurire wambaigwa kinya gwithiaga atia koguo ona kini arituhirwo na nima ni mona atiriri no menya riu ni maruta hao ni maruta wira wao riu ni atiriri riu fani uraigwa atiriri ni ukumuruta nja muno ni ukumwonia gwikite uru na ni urenda kuhithirira bado tondu no muciari iria ciokire ri na ni mangithi cukuru
ndathi cukuru ri ni guthira asa gitiganiria ngiuga ni uri gatagati riu ri mukurihiri bithi ri sari ho ugucoka gwika harambe ingi gitianayo ngiuga ri business management na mimi twarana uguo ngiuga riu ri mami to atumaga njwiri ngiuga riu ndathi gwika cosmetology hair dressing and beauty ngithi college itari hagia goro ngithi college itari hagia goro na muthuri uria wacokire kuhikia tu tontu akoretwo twahingicana o riu nginya baba itu sorry to say ni atumire ngauga yuraga ikiaga aiko Ngai ni unjigeire muthuri no ko ni wa muranga ikara nake na ndie na thina nawe ni ndatua matua magutungatira nginya ugacoka ni hari uria wagereire riu athuri a muranga nie na nyue mukirikania na tamakanie ungianjuririe tukutane tu hivi vitu zimetoka wapi muranga umetoka wapi muranga ukauga ni uhoro na mwathani mende na mende ndikwenda ona ingiaheirwo buri njugaga tha icio na ingiaheirwo mwangi wa iria gavana nginya muthi uyu ndingienda ndungetikiria anything to do with Murang'a men no na athuri a Murang'a mundekere to ndimwendete ni haria wagereire ni haria muturire wa gukinyitie from the day one ukira kuthina muciari waku mam haria wakura muturire wagerithirio maurito after kurike cukuru ni woyo that God is so faithful yethe icio na mundu angehika Murang'a ndimuiguagira ni uri wonire kahinda kau but arume a Murang'a niega kuri na riega kuri na kihumo kuri na andu mari ona umundu kuri na andu mangikorwo na gwiciria kana gukua mundu koguo Ngai witu ni mwagiriri mwiroreri witu twaragia uhoro wa kugia no uhoro wa kugia na kirigiriro kana kugia na mwihoko wanagerera Beatrice ni atutariria uri anagerera mauritu maingi uri anakorwo na hali gitu na muciari no tondu tu wa muciarite na anakorwo kuma cukuru-ini gwake ena karugano gukuhihe hari uri kana hiyo wira wa nyumba kana hiyo nare muraikarana in your surrounding kuri na challenges uragerera ndenda gukumenyithia atiriri kuri na kwirigiriro after kwihoka Ngai na kugia na horo wa kumenyana na Ngai waku koguo Beatrice ni agire na horo wa na donate Beatrice kugia na ngwataniro kuma from your foundation ni kindu gya bata muno tondu utagiari na kumenya Ngai kana utagiarutite horo wa Ngai ndungihotire kuhota gutoria ugwati ucio nego but I thank God for you so much. Thank you. Ni murori witu eketuge mathama itu ni makinya hau na nitukwendete na nitwakena ni tondu wa gututhikiriria ona still nitungienda onawe hau ithini wa TV ni yaku kana hari watirorera comment undu share with us subscribe maundu mothe na nimegwikika ekeginya hindi ire gitafari itu ni next week on Tuesday from 2 p.m. na Ngai witu ni agaturathima na Ngai ni egukurathima na ndirakuhera atiriri hari ukinyite muthia ugwatini ucio ri Beatrice Dice ni muira mwega nena gukumiriria ene horo wa gukuheko kwirigirira Ngai ni tondu Ngai nyamukutotanire God has carried her through ne ena wira muthenya wa muthi right now she's a pastor, she's a singer na tomodo ugu ena maundu agirugamia kwa Ngai ni tondu Ngai akorete a blessed friend koguo ona we tomenyanete na Ngai enda kugia nayo atana gwatani na Ngai nigetha ona mari uragerera ugie na mwihoko na ruciru rwaku rwagirire. God bless you so much. Thank you very much.